Amethini wa ifukuri hari ogwo atiriri fururi 15 na nigetha tuikuruke nginya hari ogwo kenda guthomo ogwo hiuhite ni tondu wa mahinda rucine na waboi wa muturi ogwo niguo na ngithoma hau ogwo ni uhoro wigi season iria mwathani eraneirie harathi na mbere na gucokeria na kunengereria andu ake Samson kuhota Afilisti ati na riri hindi Afilisti magioka makiamba kambe bururi-ini wa Juda na magitharikira itura ria Lehi na andu a Juda magikimuria tiriri muratutharikira niki na magicokia tiriri turokire kunyita Samsoni tukamwekea rotoria nake aratwikire ni undu cio nake ri andu 3,000 kuma Juda magithie ngurunga-ini yo yari etamu makira Samsoni tiriri kai utowe ati Afilisti nio maratwatha ni undu riku uyu utwikite nake akimacokeria tiriri ndamekire orota uria nao manjikire nao makimucokeria tiri tukite guku nigetha tukuohe niguo we tukuneane kurio nake Samson akimera tiriri mwihite ati mutiko njurogari inyue 13 nao makimwira tiriri nema ithue no gukuha tugukuoha tukuneane kurio ithue gutire hindi tuti gukuraga kana gutire hindi turi gwika uru magikimuhana mikanda iri itari mihuthire magikimuruta ku ngurunga-ini makinya Lehi Afilisti magioka ngerete na kuriwe makiugagiriria ihidoro riu roho wa mwathani kururira hau 14 ati makinya Lehi Afilisti magioka matengerete toria rucine ni hari mundu tengeretio ni Afilisti no ningire Samson nake roho wa mwathani ukimwikurukira ukimunyita agituaga mikanda iria ohetwo nayo moko na ota eno yari micine na mwaki imagine na haria mbere ni urona ni twirwa ati moire mikanda meru nio mamuhire nayo agicoka akiona ihindi ria ruthia rwa digiri itakuite tene ria rio fresh ningire akinamirira akiruoya akiuraga andu 1,000 na ruo ni undu ucio ri Samsoni akina atiriri na ruthia rwa digiri ndoragire andu 1,000 na ruthia rwa digiri nie ni ndamaigananirie hiva na kana nginya ngimaiganirira na ngihota kumoraga ni undu uhoti wa vava 17 arike kuina ogwo ri agite ihindi riu ria ruthia na kundu kou ri undu ucio wekirwo ri gugitwo Ramathu Lehi ni undu ni ahotanire thutha ucio niho turathomire muthenya wa ira akigwa nyoti muno agigikarira kana agigikaira mwathani akiuga atiriri ni wahe uhotani munene ogwo ogukireka njuragwo ni nyota asha nyitetwo ni Afilisti acio ri matari aru na Ngai agikihingurania mwatuka wari ku Lehi ukiuma mai Samson agikinywa mai macio agicokwo ni hinya na kugo githima kiu uria turathomire muthenya ira turera Ngai tuhe hakore na makiuga atiriri mwitani githima kiu kirioro ku Lehi ona riu nake Samson atongoririe Israeli miaka 20 na Afilisti magiathanaga bururi ucio tuge rucine mwathani arathime kiugo giake twegire kimoyo girathanye watheru waboi wa muturi tugiterero thaa 11 na ndagika 29 kiugo giki tukugayana na ndagika 5 cithiete muno mugwanja nigetha na cigi 10 tukora tugithie na mbere na gutaru horo igi kirathimo kia aciari na muthenya wa ira ni turahutiirio turerwo undu umwe ni guthikagiriria kirathimo kana motaro maria aciari matuheaga uririkane nginya thiini wa December andu ingi murainuka ni mugubatara guthie mukore manyumba ma aciari ni maraura agikorwo Ngai ni aguteithietie na wina kaundu ngeka itikira tu tondu Ngai ni arauga ni agutucokereria season iria gucokererio tu ni tondu ni kuri andu mekuheo ihindi ria vuda nigetha mahote gukorwo magithie na mbere na gukorwo ati ni mekuhota thu ciao tondu thiini wa kiumia giki kana series iria turi nayo ya kiumia giki Ngai arera na atiriri ni gucokereria season ihinda ria kiri na kana ni gucokia ihinda na nguririkanie ati ni kuri nginya andu megucokeria ihinda ria kugerera thiini wa Pigwa Jeki iria ndirathi na mbere na gukwira ati muthenya wa muthi ni Millionaire Tuesday uguo ni kuga ati ni ciringi 100 rero rekira thiini wa account ni mkiugo inoro ugacoka ningi ukarekerera paybill number hetagwo 566889 nigetha ugakorwo muhari-ini wa mbere gukorwo githie na mbere na kwihotanira rucine na season ino ya kere tugicokerio ri ndaririo rona ihenya turia muthenya wa ira turagayanire ati ne kuga Ngai ni akuhete kahinda reke twetekanirie you misused it mundu wothe hitari gigutire hindi taga kuheo kanya ugakahuthira uria gutagirire gutire mundu nginya billionaires aria mevururio na kana trillionaires kana zillionaires aria makinyitie the biggest kana besha iria nyingi muno citagwo zillions onacio ngithio moria atiriri waneka ihitia ni egukwira wanaheo kahinda kaga gukahuthira wega ni egukwira wanaheo hitari gikanyo kaga gukahuthira wega undu ucio ri mwathani ni ataukite wega muno ati nie nawe twona heo mahinda
Geturutaga gicunje na twikaga maundu mothe ona hitaringi ona tarige ori orathikiria timwetikio na tarige nderega kanitha ngai timucagurania no ni mahehinde nginya wahetwo kibiashara oguo kiarehaga mbeca kiremwo ni kuhuthira wega thucigioka cigikuhofaniria muthenya ira ni turaroriria andu aria mana korwo rungu rwa Madelahila kana andu aria hitaringi mana korwo rungu rwa Fatuma na Nyambura aria mana manyarira koguo magakorwo ati hitaringi kirathimo gikimanegererio gititwikire gia kirathimo kiorire kuri nduriri ni undu wa andu amwe kwenda kwiganithia kuri aratari irathimo icio cikiorira kuri nduriri aya aria makuganaga ugakimahemberia ugakimera niguo heo imishuva ugicoka kuinuka wainukire wika ni athuri igana rucine ruru marathikiriria maheirwo retire kana pension yao mutumia ndangikwira mbeca cia retire ciathire ku hitaringi nginya no atwandikire message ya atwire atiriri nie wa boy nginya muthuri ucio ona ndoragie mwathani akiritahire niki tondu nginya pension kana mbeca icio cia heirwo hakuna kitu tulipatana nayo na guririkani ugithie na mbere na gusubscribe thiini wa YouTube channel itu andore majorage mahujio maya makoragwo ku ni uguthie thiini wa YouTube na nigetha ukore Inoro FM usubscribe na ni ugukorwo tukora hau live na uhote guthie na mbere na gutwamukira thiini wa mutambo wa Facebook, Twitter handle rodome na Instagram taguo na ni gatho ni tondu wa guthie na mbere na gutucagura Millionaire Tuesday no turathie na mbere na gukuririkania ati ciringi igana rimwe wona warikia thiini wa 5668989 ni rigukorwo githie na mbere na gugutua muhotani thiini wa mugunda wetagwo Pigwa Jeki. Tugicokereria hari horo wigi season kana kimera kiria ngai aratucokeria ni turore uhoro uyu twathoma uhoro wa Samson gukorwo atiriri ni ahotetwo mbere yo ni significance kana hitaringi ni gutwarana na maundu ta maya mwathani aratwira ati ni egutucokeria kimera ogwo ni kuga atiriri hari hindi Samson yari na hinya ni ari na hinya muingi muno tondu gicoka ninge ugurie ta page itathiete muno ogwo ri ugithie chapter 16 ni ugukorwo horo wigie Samson yari Gaza gicemania na mutumia mumaraya agicoka ninge gicemania na Delaila agicoka ninge Samson gukua na maundu macio mothe koguo ndaninire chapter imwe takwite ithu tutigukinya hau ha gukorwo ati ni tukuragwo ni Afilisti twiroreire tutigukinya hau ha gukorwo ati taringi ni tukurondo ihinda ria keri na tondu ihinda ria mbere ni ria turondire ri hindi ni rokire COVID miaka ire mfurulito twe nyumba ri niguo andu maramenye haiya mwathani ciringi igana rimwe no rigure nyeni na tuiganie sapa mwathani ti uria tuteangaga irio ti urakora hitaringi irio ciiguku iria ingi cie yani guteanga irio mwathani ti uria tuteangaga indo mwathani ni aratubundithirie kahinda na tondu mundu wothe ni arekunyire gutwara ugati nawe hindi ingi wona ndacokaniriria mbeca ndigacihuthira uru na kana hitaringi kurakinya handu ni kuri andu taringi season yaku ri ti kumihuthira wa mihuthirire uru ni ngwenda kurora mwena uyu ngi roho wa mwathani arandeithia rucini ni ati ni kahinda gakinyire taringi mutumia wa ndigwa ugitunyo indo ni andu aria hitaringi watigirwo rungu rwao muthuri waku ahuruka taringi magigutunya kindu giothe ni kuri muthuri ungi nake taringi ni thu ciokire utigite nginya indo kwa wakiri agikugaruruka indo ciothe akigarurira kana andu aria twitaga trustee ni kuri na taringi mundu ungi nake season yaku ihathirie ni tondu wako iyo ukigithia mbeca handu na taringi we wari na mwihoko wa ati ni ugukorwo githie na mbere na gukorwo ati ni ugutheremera ho waria mukurino ni ukuririkana uhoro wa good life na andu aria makurirwo makinyuirira mbeca cio mai kuo makanitha maigithitie kuo na andu aya hitaringi matiari na uru mundu uyu ageragia kanya tuga gutherema ni kimera ageragia ni andu ingi muno nginya manaigithie tugitaringi thiini wa forex kana mundu ungi akaiga thiini wa biashara ingi wihokete na mana mate haha wathie kugeria munyaka waku ugakora ni hindi mbeca ciaku cianyua mai ugithie handu haha ndwari na uru wethaga mieramano ni andu igana tha ici tuiguite makesi ma migunda itiganite ugakora mundu ni agurire mugunda ene kambuni yo hindi ria marikie kunyita mbeca makora na indo cia andu athuri makaigira thiini wa pressure atumia magakua andu ingi makanyitwo ni depression kimera kiu gigithira andu acio makiura na mbeca ciaku ndugecirie ni monaga thayu mundu wothe uriaga kindu kia nai kana kia ngoro kana gitari kihoto hakuna amani anapachanga jamani ndukana henio ni mundu ona thu yaku no egirie gukunia ndi mwega ndina makari ndina kiniguo ona egeragie gukunia andu ara gwiborithi ti undu ndwara kwi wakiri ti undu ndwara kwi gotini no mundu cio haria kirogwo akoma no akwire hitaringi magerio make mokagira kugerera mwana kana family ini ngai ndarekaga mundu wothe wa gutunya haki yaku fiu thithino yaku aikare na thayo ogwo ni gwige kwashua ona no makorero cire mararia migati ogeciria ngai andu akama ndunyarigwo maraikarire wega asha Daudi ni ugire thiini wa thaburi ndukanarore mundu moru mwiriririe ni tondu mitangiko yake yago kuthi na menyamariko ndwe mihota no na njira nguhiri ngai ni araheana second chance rucini na kana season ingi aratunegereria ya gukora ati ni tukurugamio ringi ni mwathani
akoro hitarigi ne biashara tutahotire kuhuthira wega tutieciritie ati kugerera mbeca ici turonoro muthenya no tuyakire manyumba maitu tutieciritie ati kahinda-ini gaka Ngai atuhete ndaga turugamie kanitha wambe urugame na wambe wako na wikare na njira ria yagire nigetha nake acoke twakire twariuga thiini wa Hegai tutiamenyete ati mwathani hindi no atuhete kahinda gaka ri endaga taringi turirikane andu aria maturerire kirathimo giki tukwaririo ni Bishop Kinyua Giaciari tutiamenyete ati season ino mwathani ni hindi endaga twake manyumba magukomborithia ni tondu wa ukoro-ini witu ihinda tirithiu muno ona hitaringi ne kwananga mwana ngire pension mwacemanirie na Mandelaira makibuhingisha agitaringi ne gutunywo agitaringi uthiete toguo twauga ati uthiete kugura kagunda uthiete kuiga mbeca handu ugietha utheremu mbeca cikinywa mai ti kwenda gwaku ni moko-ini ma Mandelaira akoro kudirakwire to muhaka Mandelaira akoro ni mutumia aca no ni atiriri ta imagine ihindi ria Fuda a Jobon ihindi ria Fuda mwathani akirihuthira kinengereria mundu gwitwo Samson ndende turore ihindi ria Fuda na njirenge ikuririkanagia gwapigwo njeki 566889 umuthi kwina ciringi milioni 1 we gwitikira guthie na mbere na kwigurira thiini wa account name kiugo inoro ugicokana ningi ugikiraga thiini wa hari ugo SMS ugure ciringi 100 kiugo inoro ta account name thiini wa 566889 ihindi ria Fuda ni kindu kihuthu muno Samson yogiamoririe ati home kadari ndina mahita ringi eciritie ni gukua ni kuri mikanda tuhetwo nayo ya mathire tugeciria ni gukua turakua ni kuri nginya andu aya maugite fe megutuneana taringi magoti-ini kana kundu kuria kungi tondu twina mbeca ciao tutire twamariha andu ataringi mahana ta andu aya moka matuna tugukuneana kuri Afilisti ni andu igoti-ini Afilisti ni thigari citari na tha nawe no ningi nginya oro hau ri kuoho-ini kuu kana thiini wa mathina mau ri matiagiririe roho wa mwathani toria araugire thiini wa wiki ino ni egutuikurukira ringi atuhe idea ingi Samson yonete kuoho andu aya monete riu ni uguo tumuhete na mikanda gutire kundu agithie no roho wa mwathani ni tondu aritha ihinda ria Ngai ria keri ni tondu riritha season ya keri teno turaheo ni tondu Ngai aritha roho wa mwathani no guikurukire ukuhe idea toria Ngai aheire mundu gwitwo Samson idea ya Jobon ihindi ria Fuda atuagire mikanda oguo toria rucire kuri andu megutuanga thu cia oguo kuri andu megutuanga mikanda ya thina kuri andu megutuanga nginya hitaringi mikanda ya kwiraga kuri andu megutuanga mikanda hitaringi ya nginya kuri maturite maikarite na andu matamateithagia arata mahana maroti matirekaga uthereme angi Ngai nginya no agutuanirie haria uturite wandikitwo wira ukahinyagiririo Ngai ahingure murango ngi Ngai ahingure idea ngi kana nginya hitaringi Ngai akuonere kamweke kangi wingire biacara-ini kana hitaringi Ngai agucenjerie muturire njira uria ragira ni kuri Ngai wonaga ihindi ria Fuda rihithite handu roho cio wa mwathani wa ikurukira Samson niguo ahotire kuona ihindi ria Fuda rucine ruru ndirahoya ati ni kuri andu mareciria Ngai kuhuthira kigiti kinene muno kana andu angi mareciria hitaringi Ngai kuhuthira mirango ingi minene muno tamaka ihindi ria Fuda turi aruthia niriiganite Ngai arioe anengererie mundu gwitwo Samson tati roho wa Ngai wari thiini wake oragia Afilisti ngiri nginyagia Samson agikinya kuina uhotani rucine ruru ndakurathira atiriri toria mwathani arauga ati ni kuri andu hitaringi nginya nduri na mundu wa gukunyita guoko season ya keriria Ngai arakunengereria igukorwo ihana kindu andu uri uragia atiriri warutire kwendia biacara ino wera mundu akarigwo haiya kogurukaga kaundu takauga tagikirehe biacara gikigiothe gia supermarket no ni tondu roho wa mwathani agigira thiini wa kaidia hena undu uguo niguo uria roho wa Ngai agigira thiini wa ihindi ria Fuda hari Samson egukunengereria kindu gitangicirerio andu amwe tukugererio season-ini ya keri ya kirathimo na ya harvest andu magiciria hitaringi mundu okegukuragia idea wekiri atia ndungihota kumutariria ni tondu ni roho wa mwathani ugiaga thiini wa kindu kiria gitangicirerio Ngai akenda gucokereria andu ake rurucire ruru ri ni kuri nginya andu hitaringi ihindi ria kuria Fuda ni handu tu uguthie taringi nginya ni angi meguthie guku gwapigwa njeki thiini wa 566889 mahotane ciringi 100 magicoka ningi gugirikirira kiugo inoro account ni mundu ucio agitirwo milioni 1 augage ni ihindi ria inoro matangathaga uhoro wa pigwa njeki niguo Ngai ahuthirire ihindi ria kwaria Fuda ngihota kuiga kiwira ngihota kwambiriria mwako ngihota kwambiriria kindu kina ihindi ria Fuda ririkane ni gutigwo ria tigitwo hau koguo ni kindu nginya andu matangionire me hakuhi uguo nitaguo Ngai agitunengereria season ya keri andu matingiciria ati Ngai no agerere cukuru guguthomithia ringi wike masters nigetha wandikwo wira mwegega wike degree wike diploma wike certificate nigetha wandikwo wira mwegega ni kuri andu matangiciria ati muthuri ukinyitie pension akaria nginya retire ati Ngai no amuhe idea ya kwendia thumu wa ng'ombe aruta goro muthenya nigetha heo ihinda ria keri ni kuri andu matangiciria ati Ngai no ahuthire ihinda ria Fuda riri hitaringi mutumia gukira rucini ambiririe kwendia tumandathi handu ambiririe kwendia ucuru handu yani ihindi ria Fuda very simple kindu tangiciriria ati nginya andu agi Ngai no amuhe akuhe idea gwa kwire ingira thiini wa online ambiririe gwika tu maundu 1 2 3
tondu ihinda ria keri ria mwathani ritiuragio na kirathimo kia mwathani giikaraga thiini wa mundu kihithitio guo gitingimenyekana. Ni ndi rucine no urabatara ni ihinda ria vunda kindu gitangiciririo ni andu aingi ati oronae watu agutariria ndungihota ni tondu ni Ngai wa ihinda ringi. Oguo niguo twahoya mwathani ta Samson tuhihota ni ringi tuine mwathani mwega matuhete mikanda mageciria ni twathira nginya mathire wina ihinda ria vunda wihithiire handu kia endia gitangiciririo ni andu aingi.